Mutongoria wa bururi ndagĩtarĩ William Ruto atinda mĩhang'o ya ũrugũria wa tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ cia Nairobi. Kajiado na Bomet kũrĩa ambĩrĩirie na kũhingũra gĩcukĩro kĩa irio nyũmũ mwena wa Embakasi. Nacoka gũthiĩ kũrugũria waki wa barabara kaunti-inĩ ya Kajiado ũndũ ũmwe na kaunti-inĩ ya Bomet. Ni hindi ya mihangu eno President Arutira Mukana kuria atongoria mwena wa mung'ethaniro kurumirira itua riao kwanirira gucokereria mirurungano ya muingi. Akiuga ndari hindi ya gwitikira uthukangia wa indo uria umanaga na mirurungano eno ya Azimio. Nasikia ati wanataka kupanga kwenda Nairobi katikati, ati kwenda kuharibu mali ya wananchi, ati kwenda kulete fujo. Mimi nataka niwaambie my friends, hiyo haitawezekana. Mimi ndio rais wa Kenya. Na kama munataka kuendelea, mutajua hamujui. Yes, enough is enough. Haiwezekani tena. Haitawezekana tena. And I want to tell them, wasione ya kwamba tumesema tuonge, wanaona ya kwamba ati watatuletea mchezo. Mchezo hatutaki. Azimio yanĩrĩire gũcokereria mĩrũrũngano yao mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte na thengia wa gũkorwo kũrĩ na kamĩtĩ ya mbunge ĩrĩa yũmbĩtwo gwetha kĩhonia kĩa mateta mao. Ũndũ ũrĩa mũtongoria wa bũrũri amathingatĩte gwĩtĩkĩra kũhe mweke kamĩtĩ ĩno gũtabania mĩario na gwetha kĩhonia. Kama wanataka mazungumzo, wachague kati ya mazungumzo na fujo. Kama ni fujo, hiyo tutawaachia polisi, wapambane na polisi. Kama ni mazungumzo, tuko tayari kuzungumza. Si ni kweli watu ya Rongai? Mimi nawauliza viongozi wote wa Kenya, wakiwemo wangwana wetu wa upinzani. Mimi nawaambia, tumekubaliana juu ya mambo ya mazungumzo, tukubaliane vile tunaweza kupeleka Kenya mbele. Lakini, kama hamutaki mazungumzo, hatuwezi kukubali mtu yeyote kwa sababu yeyote kuendelea kuharibu mali ya wananchi. Mamo ya mama cheta maria Azimio yekoreto na mumegi ya kamiti ino nego kurhanio kwa mubuge wa Eldas Adan Keinanu waki ya makia Jubiri na kiri ya maugeta kiri dhini wa Azimio. Kenya kwanza riweke hithuria nime hariri ya goshejia mebao neguwa kuhigia wedio yo wa Azimio. No make hita kutire mieru ya gothi na bere ya gikoro mirurungano eno nego shokereria. Ni sawa. Kwa team ya Kenya kwanza, every member of parliament is as good as the next. And therefore, if you want to decide for us who you want to play with in your discussions, we are ready. We are ready to listen to you. The only thing we are not ready to listen to you on is to you, for you to have your cake and eat it at the same time. Akihigura gĩcukĩro kĩa irio nyũmũ mwena wa Embakasi, mũtongoria wa bũrũri nĩ ahinyĩrĩirie atĩ mũbango ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo wa kũng'ethanĩra na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre nĩ wambĩrĩirie gũciara matunda. Gũkũ akiuga thogora wa mũtu nĩ ũtanyĩtwo kũgũa na makĩria kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte, ũndũ ũrĩa ugĩte nĩ wa kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Mimi nataka tuteremushe mpaka next week, mutaona tena bei zingine mpya. Kwa sababu tunataka kulete bei ya unga irudi chini, ndio kila mwananchi aweze kujisimamia. Igurulio mutongoria wa bũrũri nĩ atarĩirie ũritũ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna ũrĩa mendekithĩtie harĩ bajeti ya mwaka ũkĩte gũkorwo naguo. Harĩ gũthaitĩra Kenya kuumana na ngarama ya igũrũ ya indo ta mĩtũngi ya gas hamwe na indo ingĩ. Ngĩrivotara Kameme TV, Jitogomora, Wagunyama.